Nĩ aikari a itũra rĩa Mbũri Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 41 gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki ũtukũ wa gũkĩa Aramithi. Na kũringana na aikari, James Nyaga marakoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ na mũtumia wake, no mũthĩ wa Jumatano marakoretwo na mbara na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ marathiĩ o erĩ kũnyua njohi. Mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ Nyaga aracoka mũciĩ arĩ o wika, no mathaa-inĩ ma thaa 8 nyũmba yake yatumũka mwaki mũnene na kũrĩa arakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ na indo ciake gũtuĩka mũhu. Aikari magĩkwĩra atĩ mwaki ũyũ nĩ kũmundio mundĩtio kuona atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrahingĩtwo na nja, nake mũtigairĩ arakuire akĩgeria gwĩthara mũrango-inĩ kũrĩa mũtumia wake atarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Hata alikuwa na jaribu kutoka, hata alikuwa na nyondo, unaweza kumiona kwa mlango mahali alikuwa na piga atoke. Sasa tukaona kama Nyaga alikuwa anajaribu kujiokoa, lakini akafungiwa na nje. Aikari nĩ makuruhanĩtie ciĩko cia mbara cia kĩmũciĩ na ũnyui wa njohi nganani itũra-inĩ rĩrĩ, makiuga atĩ ona ciĩko cia ũici nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Tuna ripoti ya kusema pombe ikuise kabisa hapa, sababu si mwaka moja ama miaka miwili ama miaka mitatu, na kuna manyumba mengine yale yanatengenezwa hiyo pombe. Eli serikali itunga mkono tumaliza hii mambo ya pombe. Juu pombe ndio imeleta hii madhara imeleta madhara yote. Sasa tunaomba serikali iingilie, ifanye itunge mkono tumalizane na mambo ya pombe hapa. Rĩu nyũmba ya mũndũrũme ũyũ nĩ yũrĩtie maabitha borithi gũtabania ũthuthuria wa kũmenya nĩkĩĩ gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa mũtigairĩ, kuona atĩ nginyagia mũka ndarĩ aronekana. Maabitha borithi maugĩte atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na nĩguo kũmenya kĩhumo gĩa thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mbũri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.